Torogaria kuga tari ateji kwa turandikire hu ati uthi kwate ara sitting room ya gwaku mugutha. Ndegetha utikanagia mundu ungi. Ogaira ngarehe. Eria wa ndoci wa kamundu kaura ka tutangaga muno twina muthoni. Ona ndugiagwe kogwa rekire guti undu kwanika. Ne akirwo handu hangi ono kono. Ena mugunda handu hangi. Na kuria athi. Ni tumwangire gakiria hau. Gathunu. Kandoro. Gacoke. Hakio mwangia njerwo irima hau athiko hau. Ni tori kwarenda guthiko. Asante sana ani mundu gwitwo Paul Mwai rwimbo rwitagwo ni ngukwihoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ningitwo Mam Simon nina ninjitagwo Katatu Kihomoka. yes ni ngukwihoka na kutarajia na kuamini wewe yes ugo niguo arakiona akiuga riu zina uria tukoretwo naguo ni we have a spirit that is never satisfied. Yeah, but he has also come to realize that broti maguta cia Nairobi tiramuhetha uria ndaga. Yes. Yeah. Koguo ni akirite akagea na understanding iyo ati ono gikara kibira kana ikare gitathuru kana ikare kure Korogocho na kana ikare kure Runda wehoka Ngai ndio giana kuiganira. Yes. Kwina ndu mena horo mucio munene muno akwa kuiganira na Meri megugutwetaga gitazuru kure Runda na Muthaiga na Kereni no maraiya indo cia muingi la mela indo nyingi na ndio igwa kure maraika karigotire ndangiiganira ngoro gikeno giake gitiganagira ifio ukaigwa mundu ni muici nena eka ithano Muthaiga eka ithano Muthaiga muthuri mundu ucio nacio eka ithano no gacoka igwa no iyaga indo cia muingi ukaigwa atiriri indo iria kana mbeca iria cia gukura gitungata muingi ni ekira mondo bio na no kiregwa mundu gwitwo Paul Mwai akiuga roho ria wikuo ni roho wakwa kuiganira na nduraiganira ona ngitwika ati wakobokia ki ndureka atia nduraiganira ta imagine wikure kundagweta Muthaiga na tukire na andu by the way tha ici ndiraiguire maragura manyumba kuria kundu gwetagwo Dubai yes na ndiraigua ati ona kwese usimani umwe uraheirwo ngoga nene muno kuria mwena wa Dubai ni ndu wa ukorwo akendeirie a Kenya aria aingi muno yes ekete sales irere iguru muno no wekete na mbeca ciake ciothe ciumite bururi witu wa Kenya yes nginya araheo kindu gitagwo accommodation ngoga ya kumutambura ati ni niwe mwendi uria munene na ndagiria Kenya tunyumba tuzaku na tika nyumba kabunga rukuria Murera ni ka apartment kuria Dubai gazaku nyumba ya igwaga yes 6 bedroom all and suite exactly araciendia kuna twina itanga guku itiraiganira asa sigurite guku ikagura leo cie Dubai ikaga kuiganira koguo na no ndungigia na gikeno taiganeire ta imagine tari mundu agikwira tore ati unjiraga ati oinuka hahaku muguthoka njira ati reke ni ndainuka ni tukwaria grathie Dubai na ukahurira mundu cio ukaigwa thimu ikigamba uria gamba na hindo kwenda amwarie yes ukamuria na the following day ukamuria niki itarakunyita ndiambire kundio haha horerete ati horerete na niki thimu irarira ta wina nja ndu no ndiambire ukinya medic no ndio haha mucii ati ndio haha mucii ko de Dubai na koi Imagine matigana na mundu ena flight yes ya thainya cio ni aramenya ni aguthie thainya cio ruci ni aramenya eku thainya nyakirgu ararandi yes just 4 hours thainya nyakarandi we okimuhurira ri tauracia riu ndathie mugutha ndacira wathie mugutha ukanjiraga ati uhurukite ku ati no riwa ihiu muno ko ni kuhiu muno de Dubai ati ona guthierigite kura ukariga mundu cia arakuhe ngano ciaku kwina riuo kwina urugari ucio na ni thaa 8 cia utuku ni kana ni rocini thaa 2 you wonder
na nikio wonaga mundu wa thi ndombetwo mundu wa kuiganira na thiini wa kwa kuiganira kuu gwake niho Saitani nake onire gitumiro ni undu wa kwa kuiganira kuu Saitani akiona gitumiro tondu atari wona tukiaria ri tukiaria twari horo wa mabiu ukirago kaigua ati mbeca nyingi iria ithondekagwo thiini wa bururi wa Kenya cingiraga mihuko-ini ya andu na mundu no akumene akiuga wi ngurubu-ini iyo aria baingiragia mbeca icio akariganirwo mbeca aku nicio cingiraga mihuko-ini ya andu acio ona uri maithori-ini macio ararira wi hau yes no kaiguaga mundu aria ici ukaigua ninge ni aria ici na ni ararita iria yes na gutire mundu uramuria ona kira uiguaga athamio haha agatwarwo haha nigetha riri ndugakiguithia au biu no kaigua ona hau atwarwo ri ni hena tuindo turagire nigetha haha ri tondu kuronekana appetite ira wina rio ri winayo ri wahota kuria nginya wiki atia unine uguithie uguo niguo mundu uria ugwitwo Paul Mwai arauga rohore riu twinaguo ni wakwaga ki kuiganira no nake akarikia kumenya broti cia Nairobi itinge kuhe ki gikeno ona gikeno na nikio onaga ringi acio ri marathie na ku magiciragia gikeno kina kuu nja but after all yes yeah a time, the day of reckoning it's coming and muthenya ucio ndutamburaga wina mbia cigana acha mbeca ciaku itigaguteithia wagĩa na appointment na mundu wa mucengi itigaguteithia etagwo the Grim Reaper itigaguteithia ni ukaigua gikuo gikuheherera yes na ni ukageria kuria mbeca ciakwa cieha cieha mbeca ciakwa iria nduire thiurukaga thi no thondekaga gutiri handu itari na indo ngithikwo na nyumba imwe yaku iria agaku ndungithikwo aca torogaria kuga tariu ati njigua turandikire hu ati uthikwo ati ara sitting room ya gwaku mugutha ndigetha utikanagia mundu ungi ngarehe eria wa ndoci wa kamundu kaura katutakaga muno twina muthoni ona ndungiagwe koguo arekire guti undu kwanika ni akirwo handu hangi ona ukona ena mugunda handu hangi na kuria athi ni tumwangire gakiria hau gathunu kandoro gacoke hakio mwangienjerwo irima hau athikwo hau ni tori kwarenda guthikwo nduri kindu gathi nakio aca wokire guku moko matheri no gacoka ki moko matheri koguo just know that na andu matige gutindaga na ndige nao makigiana andu matige gutindaga angĩkorwo nĩ wonaga nĩ njitagira ngomi thĩ we kuu kĩrĩa wĩkaga ekaguo tiga nani ũtinda ũkĩninjanji ũraninjanji kĩ ithuothe nĩ muoyo tũramatha we nĩ kĩ we onawe ũkĩrĩ wa kũigua tani ithuothe tũrĩ a kũigua nini cia kũhunjia nani tia kuona ta we mwega kũngĩra onawe wa masikio nĩ kũigua iguĩte tikumenya ndũrĩ wathiĩ ũkahũndũka ke andũ matindaga makĩgia arĩa angĩ ũguo ithuothe nĩ kũigua no ũrĩa mũndũ aiguaga wega kĩrĩte kanini arĩa matatwendete manyuĩre na kũu ayo kai magongona aithe tũrĩ a kũigua cũcũ wanyu agũjeca ya itathĩ ndũgatinde ũkĩũria nĩkĩ ũtinde ũkĩmũria kũmũria reke weke kĩũrĩa ũĩ onake no kũigua iguire ona mutha nĩ ngomi ũngĩmenya nake araitĩra ũ arahe ũcai kũu njata we ũkũraire igũrũ woka aca
Ano mbayane space. Yes. Na igora ndo kuiganira. Na gutire ginya mukurutano wiho. Taru juragia atiriri. Taru andu marega kuria muhinde kiuria ndike na hoyaga ng'ombe. Uraigua mundu akeria cia muhinde. Aca. Na gutire mundu ugaga atiriri ati ahinde othe ni kuhia makahia. Tiri makahia. Tondu mahoyaga ng'ombe. A Cristiano tu no magathie kwa Ngai. No nie ndaitaga cai thi. Ugeta press conference. Toranagia ki. We ndo hinyie gwaku na ni ureke hinyie gwakwa. Mutuaniri cira akiri umwe. Yes. Atakiri eri. Na ndukahia hakwa. Aca. O mundu akahia hake. Ni hia hakwa. Nawe hia haku. Nawe hia haku. Andu moranagia ki space ino na niguo inene. Je utindo githara. We oroka na kuria ndindiki. Viena ko utigete gwaku na niguo gwikwarie gwakwa oroka gwika atia. Ungemeana ki ona ewe wa kwiro andu moranagia andu ugate ihinda riaku rinene gwiciria uria nie ndireka handu hawe o mathe waku uguo ui yeni nduthondeke gwaku yes wega na nie thondeke gwakwa kora tugacemania ni sawa na to mwanga tucemania na tutagicemanagio na riu tondu nie thinumitie raini yakwa na naikara hau we tuliza kwako yes na mimi nichunge kwangu no riu tuona ao ya andu aria akuo ukambiriria iundu na nduri watonya guo kaigua uria kuhunjagio tita kuguruka titatia Kameme Classified. Ukuhoro wa sometimes how these girls behaves and I'm talking about them. Yes. Yeah. How they behave. You know, rĩngĩ na rĩngĩ no mũkĩtanie na nginya nyina wa ciana na acoke agĩkwĩra nĩ akuohera tiguo nĩ ũndũ ũrĩa mũrakĩtanĩtie na uge nĩgetha because you want to make up yes ũicirio mũtware out nĩgetha agĩthiĩ akĩrume kanyamũ na ũkamũria wega ũkamũria rĩu rĩ si pengine twende out akwĩra ama niene nĩkũbaie something ũkamũkĩmwĩra it's very much okay yes nĩguo agũkwĩra it's very much okay no wĩke atĩa no tũgĩthiĩ mũgathiĩ ũkamũtwara rĩngĩ joint thaka mũno rĩngĩ garden nĩ wakĩona mũirĩtu wa Gedeni rĩ makĩendagia rĩ magoka anyita akinyitĩte menu kana hoteli ĩrĩa wa mũtwara mũkaigĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo kĩ menu anyita ciaigĩrĩrwo metha-inĩ gũthiaga atĩa nĩ mũheagwo ga time kana mũkamba kũũria atĩrĩrĩ kana he kĩndũ kĩngĩ gienda a drink munyuage mbere ya muondete yes o mugithiaga ki through menu tondu nake wita ndangikirugama hau no kona guku kianda ni marugamaga gugieterera kana oko ni getha oko nduraonda kindu ete munene metia mai mayu mandivo etha muruto mukiumio rĩu mwenake ni umutwarire na ikarire thi na nietekerire niokire wanyita akarora menu wanyita akarora menu agacoka thimu-ini riu yogeciria ni akatia ni amenya kiria kuria nigetha nawe riu ugithie through yes riu we nawe ri tondu ni mutumia waku kana your girlfriend ri muiritu uria wa gukiendio kari wakimwira ni ngwenda ribs ici cia kiria pork ribs na ciuke na roast tiguo kana igio kana kamucere kana kiria kingi na tunyeni twake to greens twa kando wakimwerethera uguo riu na githe ndegugithonga hari uyu waku akamuria na wewe madam akamwira we koja tu nitakuita thina wako riki riu ni waguo twire niwe uikaranitie nao muno no I have experienced that every other time you are getting it yes ati we
because there is somewhere along the way you feel that you need to make up to her. No anyi nigetha ona muthie mugie ihinda riu ni mwaiguana ni murahitani. Yes, ni muthie murianire raji. Murianire raji. Mukimo mugiteretangaga. Yes. Kana okoti uguo ri ogikira nginya nguku. Ni kuri andu mekiraga nginya nguku tondu he andu hangire ungi ukiui. Uhuraga thimu. Ukahura thimu kana kanyama ukahura thimu gakorwo getiari. No anyita. Aoka ikara thi nyama ikarehwo arathambio moko. Yes. Wanyita. Arike guthambio moko ri akamba agacoka thimu-ini na guoko kumwe na nyama wikirite kilo na nuthu tondu no wina ngari ya 3/4 na we nwengi ngitiguo. Yes. Ugacoka ukona oya toothpick. Yes. Wanyita. Thimu-ini na guoko left gwe thimu-ini. Akoya toothpick. Yes. Agatheca kamwe akaria. Agatheca kangi akaria. Akaiga toothpick thi. Agathie na mbere na thimu. Agathie na mbere na thimu. Tikitoko. Ukamuria. Ndokiabe okire. Akwera ebu majira ta sijiski. Na akini mweka hii nyama yote ndio tukule mimi na wewe. Mimi nimefika tu hapa nikasikia tu spirit yangu imeenda down. Na si tuliongea hizo story na tuzilisha. Si hizo story. Ni spirit tu. Ai sasa na wewe kwanza ibukula mimi sitaki mambo mingi. Aya ni sawa basi tufungiwe basi tuende sababu nilikuwa nataka tukule tu hapa. Tufungiwe tuende. Utaki kukula? Mimi nilikuwa nataka wewe ndio hata unaona nilipiga order sababu nilikuwa nataka tupate ikiwa tayari. Aya hebu muoneni huyu. Sasa vitu tulimalizia huko mnaleta huku. Tadoro tuleta mzoga leo. Okaramo wedia oka ekogwe utohere ici wega na tukine wina kakaria bag wikira kakaria bag ini lakini ndukohe ngima ngima nduko ngima igeria igucia guku ndoigwa uhiu eta mutwe haya niko kinywa kindu maybe kawain wine wanipatie maji moto tu na ndimu. Utaki hata wine? Sitaki. Siku na ile kawain yenye unasemanga unapenda. Lakini saa hii tukunywe moja sasa tutoyo karaji ya gweka atia. Sasa ni nini? Wewe tumekuja umekuwa kwa simu throughout. Si nimekuja si have come. Ni sawa lakini umekuwa kwa simu kutoka wakati tulifika hapa umekuwa kwa simu throughout. Sasa you want to create a scene. Si scene lakini nauliza jekeria kinyama kilo mwananu nigetha tulie warumana ga toothpick just imagine ni madharau. Si madharau. Si nikitoka kwa hao nilikuwa na feel kama naweza kula. Nimefika hapa nikasikia na nikakuuliza tukule kuku ama tukule nyama ukasema unataka ile kama ile kanyama. Si ndio hiyo. Sasa mtu akifika hapa alafu asikia ajisikia alafu wewe unapendaga kufoshisho sana wewe. Modo mone nikariga kwa gutiritia ati awe. Agekorwo ri uginya ndukwenda waini ndukwenda gya kuria ndukwenda onake nitukioherwo tukiinuke. Wewe ebu ite kuja. Ebu nilete nusu ya black label hapo. Wewe si letia wewe ugeretie. Atiriri. Nikomeke tap. Na kwanza wewe kila kiria uikanya makara tondu mwari itahu akiwola gathondeka gwo wega. Ni wokire ethimo ine throughout. Wathie kwaria gakura urenda kurea gicanjama. Uigwa kwira atiriri. Si kama nakuudhi tu ache mimi niende. Nitakuacha tu wewe kwacha ukikunywa mapombe zako mimi niende. Wewe ache tu ukikunywa pombe zako mimi niende. Nitaenda tu. Nitaitisha tu taxi hapa. Si ndio? Si lazima. Nitaenda utanipata home. Si ndio utanipata tu home. Mimi sijakasirika wewe umeanza kuleta story. Mimi wacha niende home. Ndio wewe. Adampe epara ikoro irapata maita ngirie mwege ikoro kaka uraigwa ndonge mimeria. Umeretia batoti gitie rurimi. Oregwa mutweri urio hiuhite ri mundu angiugaturumithie thigara ogwo no kumundenge munda temperature 140 ya mutwe
Nginya nyame ogire oho yothe tondu na nginya riu ni appetite ni kurire. Njira arumi atiriri. Tigai na maundu macio. Yes. We tiga ni uguthie kwa ibikira na ku mundu ucio agikwira ni akuohera muhe mieri ingiri mutaumaganitie mutathiete ku ndakoragwo akuoheire akoragwo akuohetie one mahitia macio magicokera akoragwo akirite oro uguo etereire kandu kanini tu kangimururumia aruruma menya ningi ni yakura hakire bata uriku muhe mieri ingi ta iri ningi mieri ugituria mundu mikawa-ini ndokihitagia o muceveri othe tai Abande estuera. Ogo motoria peka irio ke muthaithagira ku. Ari mbia irahuthika. Ari mbeca irahe. Na ni urona nita kwenda arenda gucitanga. Akwirira mucie ndi akuohera mucie ri. We umagara thie witie gathuri. Ikarathi. Koke kahora. Umuinukira wisa oka na muthie mwaria tha icio gikigwa. Ara taro boka iguru kamwe na ithero jerire ni ujoheire kogujo hagira utajoheire amondo hagira mundu ningi akiohoraga Ano macio mautidoke gemia oragemia ndui na some of these people will do that. Yes, exactly that. No ni kuri aria ngimuno makenaga muno ona makenaga muno hitetie tondu hindi nuko matwara auti na kwaje ona gakwira we au uri arenda na akwenda ona ni kwa kwenda na ni kwa renda ni getha kuohere. Yes. Lakini kuna hawa aya magoro mahana ri aya ni oru na ithuke ire icikaraga igithundukaga o atema igathunduka Tenera gene yes. Salim Junior rwibonero wa gitonga wa Gathuma eigaga meciria na iroto itigireka wone toro nindwa madamu uyu gwitwo Lucy etagwo Lucy athi andu ni mamwendete nginya githie na njira ri mendagwo mamwone I'll fall for that. Nyana agandu anga ni tamagirire muno riu no body cares match. Yes. Agandu anga ni maikarire wega riu. Ni andu ingi ni mahotire gwithamba na makihota kuiga wega. Reke tuthondeke hau tuge atiriri. Tuthondeke hau tuge atiriri. Andu ni maciarire ciana thaka riu. Ona gwithamba muthuri tumaile twakire wega. Tumaine tukire wega ara ingi na to fashion tugigiuka twega fashion igiuka njega maundu makiagira ugakiona mundu ucio riu na nwakimenya riu mundu agikirikia kunywa mai nyota ni wikaga atia ni ugithiraga riu kuona riu nikio uraigua atiriri ona to uyu ungidaiguite ningi nake akiinirwo ni ndika ni mundu ugwitwo ni John ndeme ya John Disho augaga ati amuonire thitĩnji-inĩ ya mbathi ndika nĩ rwĩmbo rũu na andũ othe mendaga nake mamuone gwĩcia ihinda rĩu rĩ kwarĩ kaũndũ ũcoke ũririkane wonge wa P3 ya wendo wa mũkaramani rĩu kuona gwĩciria ihinda rĩu kuona mũndũ ũmwe tu mwega wĩhumbĩte wega ũikarĩte wega you would take time. It was one in a blue moon. Yes. Like you get your at right in a mode you fall for this at another meda makuoneri. Beisa. Ono wathiete riu mekete ate. Na nuona mwena ucio. Gukagira. Gukagira. Yes. Na miena ingi. Miena ingi iria yetagwo miena ringi tugeta miena ya tha. Miena ya tha kana maundu ma tha na ciiko cia tha mahinda ma tene ciari kuo taki. They used to be there. They used to be there. Ciiko cia tha na andu kuiguanira tha ici reke nguteithie ngwire kata ni ugukomorio hau haku no hurite kingora. Na giko gia tha kire kinene muno ndamania ngika ni gukuria thimu ukuria te ni gwaku ndiraigua kingora ukamwira megwa kwa akera mutumia ake megwa kata tala kamera ko muko igete na tucio ituothe ni ari ke story yo ni ke story yo yes ogo
Rigo mindset maya wonaga ri rege na rege it becomes very hard na nikionaga andu marutaga wira extra wa gwikira nginya private guards na githe tiguo ni undu wa gutigira andu mekate to ni moe nduoneka we wanajua wezi patikana ati guthie ati kuonokio ucio gitene by the way kabuka ngeiguirwo ngongo na ngongo people used to come out uthire mundu ungiakomire tondu ni kwari no horo ona kana kuigwika na icera ria guceranira mundu murwaru ni wakira goka na mamu anyu afokera tumarigo hau uguo hena mundu urathie kuonwo murimo uria utakoretwo akigua wega ndakoretwo akigua wega mundu cia karingirira riu by the way kire iheanagwo na kiria sietagwo ke pole icio iheanagwo na thimu ona mundu akwandikagira QR quick recovery quick iPod iguthoma QR iyo ni kuga quick recovery na akareke story iriko akareke story ukuona physically it becomes very hard ciiko icio ciatha ithiete nacio ithirite na nikio wonaga by the way taru orokorwo ati wina kanyamu urenda kwendia na urakendia ni tondu mwina thina mwina kabiru ga thibitari kana urenda guthomithia mwana kana we kindu gathiro urenda kuhatura handu na we haria riu we hau haku Oitweka ndura kenda kwendia matakaya. Ni tondu hena kabiru kamutengeretie. Hena thina keho hena biru ya thibitari kana ki. Ndukiandira ndukira Morris. Yes. Morris ora kwamba kwiri atiriri. Ona ni kwa jikarite uru muno. Jikarite uru muno. Nimekaa vibaya sana. Hata kama sawa lakini wacha mimi nifanye hivyo, wacha nikutafutie 5000. Wewe wabe wiferegenye oguo. Wona mundu akugura ngari iyo ri. Wike atia? Wedie. Mukiuma huwa mukihora kona oguo. Akoya thimu. Halo. Kaurira kaji. Mundu ria nerendia nyamu iria. Na ni adiru tondu hena kaundu kamutengeretie. Na tondu ndamenya wena cieka oguo nyamu iyo by the way ndugakirie. Ni nie ndakwira. Ndugakirie kina. Tondu arakwira milioni 1.5. Ndugetikire ndakwira iyo iko oguo no ne njui ona ungimunengera kenda ni akuoya iko umunengere kenda na ndugakirie hau na ni unengere maya. Agere wa wathia legua ataku leo makuguthagira hau ndi wa wathia tondu riu ni njukire ndamwira wega tondu munata wako ndamwira wega atiriri nyamuno ndirendia 1.5 na ni uramenya ona kena cio ni uwi tondu nducomokaga uguo gathie kwa nganga aca ni uramenya mundu uyu there is a very big possibility ati mundu cio na ki ena mbeca icio wakimwira giki uguo ne njohera nyamu iriku njohera nyamu ino 1.5 nditiguo njohera nyamu ino akwira jikaire uru ni uri ahana ni ona ni hena kaundu kandengeretie hau nikiri akorirwo heka nyamu ndirakorirwo ndoya nigetha kweheria muthako-ini na meciria-ini macio heka nyamu ndirakorirwo ndoya ifact ona itanagikorwo ona itagikarikitie ndikarikitie haya wakimwira ni sa agakwira ati no ingiona mundu ri ningukwira iyo thimu kwe wakaba wabacikeni kwana atia utina uru no rendia ngugu wiha nie ndi ha wira-ini reke njuke ucio ni gwitwara reke njuke mundu uria witu ri uyu murato witu atiriri ena kathina mena ka problem gakiningi nikambia twakire nake ira na ndigwite akigweta kuria thibitari ri kana matakihinyitwo muno ndiratigire mena murwaru ni na ndu ucio no mahinyita muno na redia nyamu ire yake ngari aya akinyite hau redia tondu riri ona riu andu othe magire mbia riu ndungimenya uria guguikara riu ndungimuti no ndu wa kumuteithia no riu ngugaga atiriri ke nguonie kaundu nyamu aredia ki aredia 1.5 anyita 1.5 na ni ndiru njega yo by the way nyamu yo by the way 1.5 utangithie wa milioni igiri riri nyamu ona ungikimbendio na 2.5 nima nginya na 2.5 tondu ni nyamu akiri nyamu njega biu akimenyerere kire mutindike ni mutindike aradia 1.5 riu ri ngwenguaga atiriri ke nguonie uri ugwika ni ndiramwirite na ngamwira no ndimwethere mundu ugikorwo hiena tu ni 1.5 ndire nacio tha ici ona ndirakwira migura 1.5 wethikiririe nyamu yo muhe 900
Ai magana kenda kuma 1.5 na gwitikira. Ya ni ndirakwira. Sini mimi nakwambia. Okay, magana kenda. Ndakwira. Okay, ndio magana kenda ndio ndigekiaga mundu na igeti hapa kure. Ti atiriri we magana kenda. Magana kenda. Na ni uguthe maya. Meri. Kowe koro yukita 1.1. Yuka 1.1. Ucoke wike uguo ikiriria. Ukugutha maya. Meri. Ucoke wike uguo. Tiari amigura hau ri. Udehere. Tukumendia 2.2. Uguthe mangi maya. Mazini arata. You are circles. Yes. Na leo ndo ora muhikukire ni murata waku ramwira ni ndo akaundu mbeca iria urabatara thaa ici nigetha biro tige guthi na mbere gwitara atiriri urenda kenda kenda nimo urenda ati ungona mundu wa kenda tu ngari ndiraguteithia thaa ici nduri na thayu ni kabe thi ni ukagura ngari ingi riu arakwira we ngari ndi kwendia 1.5 no kuria ni maramba matengeranitie na magana ta kenda oguo macio ni uramenya ni mbeca iria arabatara na ni arakuyeire thiru arakwira atiriri ona mundu angiuka na icio tu atuikete ni kaba tu ni ndimunengere ejeherere. Yes. Leo mundu urikana mundu akinyua matero VSOP ena mana my word of mouth ena mana riu kariu atiriri yes kwe mundu kwiraga atio ni biashara no ni haritha o uria wona na kuria gicagiri ena kuria gicagi ni hari andu makoragwo ukamukora tondu riu nduri undu ungi utigitie thutha na mbere urenda kwendia ng'ombe yaku ya iria nigetha either mwana ucio athome athie form 4 nigetha at least arikie mwaka ucio ugathie ugakora mundu ucio ugakimwira riu ri ndi haria nginyite ni ndirendia ng'ombe yakwa akuria wakengiri waiga ati ni urendia ng'ombe tondu riu ri ikire haha na mwana mucie na riu mwana uyu nuona mwaka wake wa muthia no korwo tu no nyendie tu mbeca icio ogwo ire ciothe ndicitwarire mwarimu nie menya ri tumano na mwarimu ng'ombe ni kabanga agurengi njuke ndimione thaa cigana ni ona ungiuka thaa ici ni nituthie oka nituthie wathie ukonio ng'ombe kaigua riu ino kamagarita cigana rucini rucini ndiramikama 14 na hwaini ni nakinyia 16 koguo ina lita 30 ina lita 30 ni ng'ombe njega ni ng'ombe njega ona ndamirora yo ti njuru ni ng'ombe njega na nona ndimirorete wega uramiendia mbeca cigana ngugaga ingiona mundu ukuhe igana ria 50 ri kana 150 ngoe namba cia andu a Farmers Choice acio nio maguraga ng'ombe oguo acio matiuragia maguraga na kiro tondu we ukwendaga kungurira atia tondu riu ri wakinjira andu a Farmers Choice riu acio ni ngumenya marutagio nako ona moko monekaga ku atiriri ino nguragia atiriri ona kono okay by the way no kwanjora guikarite uru no ria kwana na thirikari ino kwenda gukuria atiriri ni ukuya ngiri 30 nyambe kunengera 15 gakunengera rucio ng'ombe ya ngiri kana ria 50 ya ngiri kana ria 50 wange ngiri ino wa mirengarenga woka ngiri 30 ni 30 na kaima ni gwathukire gutire kundu guthukire ndi maundu maragira na githe mwana ndeguthie thukuru ona ni gikinyite iria mwarimu arenda reke nyambe thie abothie reke thie abothie atire na thina na riu nguragia ati hari icio thate ungiongerera ki ndo ikinye na arigana thiko ici andu matirongerera kindu we reke ni gukwariria no aigua nigwika atia nigukwariria agatuma mundu ungi anyita ageka atia agatumana akera ucio ungi atiriri teka uguo kwa ng'ania ri ni arendia ng'ombe na ena ng'ombe njega ma ng'ombe oti njega ena ng'ombe njega taki ng'ombe yo ri iyo arambendia 150 no ukikona ngiri 60 ri ngiri 60 nekuoya ucio tondu ndiramenya undu uria enaguo no abata ria 50 akinyite thi na nekuoya nariu mwana ndegucoka thukuru mwana mucii nekuoya kaigua mundu okite
Ndirwa ndwire wonde tona cio ni githiuruka guku itura riu ndirakirwo ni urakendia ng'ombe tondu ndina kaundu kangorete ngakiuga mundu ngikona riake ria 50 ri nie ndikuikara nayo haha mwana ikarite muci tondu ndiri na thayo nino nino ina muthenya ni irakinyia thate na irite irio wega ri ni nginya ona thate bai ni gukinyia ngwicia ni tondu ni ciarite ko ni ciarite ngiraruta ta ici ngatiriri nguragia atiriri akiwa ciarira mwana wayo no akiona njao yayo uria igana ikirie gwitia mbegu atiriri waiga ora media atia igana ria 50 ng'ombe cia muthemba ucio na kiria ri ona kwa ruto na nigo makirithagia wega matiendagia ng'ombe uguo ona kwa muga ino tigane thina wa ngora ri no tigane undu ndina thina uyu wa mwana uyu ri ona hakiri mundu wiriga guka kanjure kana ndi mundu rigana ria 8 na hingo ni undu ndiakio ni nganyitwo ni thina muhurire riu muhurire riu muhurire nguragia atiriri ng'ombe ino ni kuoya 50 hena muthuri ungiuma haha ningi oka na 30 arokira aruga 33 na mbere he imwe we na woka na 50 ndikuoya 50 ni cicio na reke 50 ikare reke ikare ndikumiendia kemetware thukuru kemetware thukuru uma tondu murimi atwikire wa kunwo moko mutingikinyia ona muiyuria igana uigururia igana tondu ng'ombe no irakuhe iria rihana atia ingikuongerera 10,000 wake ngiri nigetha riri turiki oro cio ko ni ukuoya 60 na icio ndirakunengera haha ri oko ni ukuoya ni sawa oko ndukuoya icoke reke thie arimi no marari ma ng'ombe riuma motheni ndari njira ukoya ukoya no kijoere ng'ombe na ngoro imwe ndigethagithie kuria thina kigwa tiriri ikirekia gucomoka kuu uria wa mbere aro hello mwaringana cigana uria tukwaritie noguo akinjikerie thate uria tukwaritie getha kinyie na ite nake wendi 150 nake uria keni 150 Otha cio nie niguo itamenyaga wathire ku o mundu ahuragia na gwake urathie kwendia kindu wina thina nginya ngari nginya nguo ciaku cia gwikira ni hindi ungimenya arata aku nia niguo menyaga na nikiguragwo no mathiurukanaga uguo magetha nginya mundu wa gukigura na akigure uru na marie kindu hau na marie kanyamu hau ningiona ni mundu utoi methe mundu nigetha ugurirwo tabanga mutwiku na no mekuria kanyamu hau na hindi yo maundu maria magutengeretie na makumite thutha urakiroka maka urakiroka maka ona ukigwa ugitwika ati tari wena kaundu ona karabatara harambi niugwa andu makire kaya tangendia nyumba kana akiendia ngari kaya atakire nginya thikoro na ngari wira ndendetie ngari oya kaya ndakendia nyumba riu indo icio taragithie nacio iguru ndagakigure ngi na hindi o maundu magutengereti and those are your circles your friends that's what they do that's exactly what they do. Asante sana